Borithi mwena wa Mũgũtha Juja nĩmarahithũkirie njohi ngananie cia ibango. Mũngũrũrio ũyũ ũratabanirio nĩ Sub County Commander wa Kiambu Phyllis Muthoni thutha wa gũkunyĩrwo nĩ aikari a itũra rĩrĩ. Hamwe na indo iria cirahithũkirio nĩ mĩtũngi ya ndawa mũthemba wa ethanol, cuba cia njohi na katoni cia maratathi ma KEBS marĩa matakinyanĩirie ikĩro. Mageria maitũ ma gwethana na mwene njohi ĩno nĩmararingire ihiga kuona nĩaretharire. Kũrerĩkana njohi ĩno yendagio mwena wa Machakos hamwe na Kitui. Akĩaria hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, County Commander wa borithi Parmenas Kioi augĩte atĩ nĩmegũthiĩ na mbere na gũtabania mũngũrũrio ũyũ nginya matigĩrĩre ũrugi wa njohi itakinyanĩirie ikĩro nĩwahuka kaimana. Ningetaka kuthibitisha kwamba saa hii jioni tumeweza kupata kupaswa habari kwamba tuko na hii illegal distilling plant hapa, ambaye wakati officers wamekuja wakakuta kwamba iko pombe haramu ambaye zinatengenezwa hapa. Iko pombe aina ya vodka, iko ingine inaitwa Kibau, iko ingine inaitwa Kane na zote ni ziko na value ya 500,000. Waja avie biu na oho biu kama kutawezekana, asiwachiliwe. Mtawachilia kitu, kitu inaonekana lori mzima sasa imejaa pale mashupa hiyo, na ni kitu tu hatujui inatengenezwa na kwa njia gani, alafu mseme muachilie. Sio kuachilia, mnapea nafasi atatoka hapa aende mahali ingine. Exactly, ni mtu very dangerous. Hatutaki hapa yeye hapa kwa katika hii community yetu hii. Ngĩribotera Njata TV kuma Thika, njĩtagwo Kate.